Riu ri ngiuga atiriri tondu hari uguo ni horeri ukoragwo ri na dirisha i hakuhi no ririri ndureke ngure gicicio kimwe menya niki kiratuma gutirahingurwo ukure gicicio yeni ngigutha gicicio gigeitika ngiruta kiu tungi no ngiruta tu tungi tupati wega iyo nduguo kweheria kate-ini wega ngiheri kate-ini uguo ngai ndatone ni yokira gukora handu ndimikore gwathire atia ndakorire njamba iyuriri kumbe anga muhiki anga tondi giko serious ndithia kumutumberio tha iria arenda ri ni ethire kande ngi na kande no ri ni kande ya nduthi ona etake mutwe mwega yaingiritie nduthi o nyumba iriku o nyumba eno yaingiritie nduthi o nyumba eno tonda nyumba yari nduthi yari nyumba na mundurume nyumba iriku muhiki ucio ndeciragia anga no njuke no hanga ni andu a nduthi mundu wa nduthi na mundu wa taxi anga de marutaga wira andu a nduthi na mundu wa taxi na kwaja andu ya mathia masafa marefu wira wao ati utigire gwaku uguo wauga ati gwaku ndukororerwo kororagirwo no acio borakuera kana nduthi ihuragira rethi gwaku murango-ini uguo kana nduthi yoka gukororera mucii yo yoka kungeteria ni best yako mnakuja kulala kwa nyumba moja nduthi iko kwa kita haha gira kada ya nduthi getisira kada ya nduthi gemira ati ni nini unafanya hapa kwangu wewe kijira hapana ni best yangu sijui nini jimwe unajua naweza choma hii nduthi yako jimwe no ndemegwatie ni kwa ndemesina petro ino kwa nduthi we yaketie bwa kivio ndi ruri tie nirumete jimwe sawa niye ndigete maregu na tondu ni gutamura niona ndikwenda kumenya acia urire ihenya ona tukiaria nake ri mubuto ari thi ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu rio thiite na mbere ukorwo like no subscribe no comment thiini wa channel itu tugithi na mbere na gukungwira 150k subscribers ngai akurathime na gwike wega na ngwiraga hingo cio tukiambiria tabarira ni wega ku like video wa like video miheaga mweke ya kuno ni andu ingi muno keep liking the video commenting subscribe nigetha gutigia no support na njira imwe kana iringi nigetha ugatuona haha hindi ingi uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm kundu gwitagwo Keno na ngwiraga we urehariria guthie thiguku Christmas aikoni rwe ciria handu ngithie huruke wicirie horo wa handu etagwo Golden Palm ure family yaku muke na ciana ciaku cione gwa guthakira mukome guku muririo cia kiriu murehe magongona ngurani guku nigetha maundu maku matuike makugacia na matuike magukinyanira ngwiraga niwe gokamahurira thimu nigetha witikire ukorwo kimurie ciuria tangihota gukuriria nigetha umenye Golden Palm ikoragwo wiha no niwega ngwa advice ngwire atiri aikoni wende handu ha kuhuruka hindi ya Christmas wicirie horo wigie Golden Palm mwena wa Keno kundu gwitagwo Murang'a tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na ningi kwina andu mokaga thiini wa channel no ni tondu marituhirwo ni maundu mekwenda ngoro cio kuhuruka na nguraga hingo ciothe rimwe ni tukwaria na tukarikarikiria maundu we ngoro yaku memenyere na nimenyerere yaku nigetha maundu mothe makorwo makigacira uko tuthuire hinga na tutijanjagia andu tureka mundu iture kuringana uria kuhota na maundu mothe magathi na mbere makigacira mbere ya nyitite mugeni witu ugeni ni wega ngurikania ati kambuni ya Promito no marakwira ni hinda ria kuria kuma gikiro kimuthini wa gikiro kiria kingi marakwira atiriri angikorwo wina kiera ni wenda gukorwo giaka na nduru waigania mbeca cia gwaka mucii marakwira wathi gwa Promito riu maundu maku ni megutuika magukorwo magikinyanira wathi gwa Promito wina kiera marakwira atiriri urabatara gukorwo wina kiera na mugeka BQ kiro fadi 30% na mako fadi 70%. Isi 70% mako fadi uri hagoro kahora makuta nyumba ya gukombora ugathie gwaku. It is as easy as that. Gwira go kama hurira thimu kwetukira 0729506506 mauri ciuria twangihota gukuriria nigetha ugie na aja tondu Promito they are delivering their promise to you. Karibu sana thiini wa tabarira ya muthenya umuthi. Thank you so much, asante sana turenda kwira mugeni witu ti mugeni hamwe na ithu etagwo the Edu the Morio family. Yes sir. Hey, ndirawerega handu wirega gutogia. Nikwirigite kuma mwaki. Uriga nginya kamia nguku. Ugire nginya kamia nguku. Hey John itamerira etagwo 69. 69 no ndingigika ndeika. Ugo ngani he kwenda mundu tugwika na ka 69. Esiria guka. Ni he kwenda mundu tugwika 69 haha. 69 ndirenda mundu uguo ndingigika ndeika tondu
Ngũcina mbica mũno. Ningĩtuga yahĩa rĩ. Yahĩa nĩ tũkũhũra ĩngĩ. Rĩu rĩ atha ici kũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru, ngoretwo ndĩ sawa sawa. Ni nyambe ngeithie mwĩroreri. Ndĩmwĩre twĩ gũkũ nĩ tuoka rĩngĩ na twĩna ndeto kiodorita. Yani tutiracoka na thutha. Yes. Andũ no ũramahe ũhoro. Andũ ndĩmahete ũhoro na nyambe ngũgeithie ngeithi cia andũ aingĩ pio tondũ ona nĩ ingĩ ona ndingĩhota gũkwĩra nĩ igana. Nĩ ingĩ pio. Manjĩrĩte geithia njamba ĩyo and you are doing job. Yani mũraruta wĩra mwega mũno. Thank you so much, asante sana. Ngeithi cia nyunyu othe mũrandũ manini ndaciamũkĩra. Rĩu ndĩ nacio rĩu ũguo. Na ũkĩmere magagĩka kanyamũ gakĩndehera. Mũgagĩikagia kanyamũ tũtige gũkĩũma iro mũhano. Ona ciũmĩte thaa ici. Tũgũgũthomithia nginya ndũragĩtuĩkia angĩkorwo nĩ ũrakenio nĩ wĩra, support the work. Ndũgĩikagia ona okorwo ona ũngĩkĩra mũgũkĩgũra cai ndũkĩgũre KDF. Igĩrĩa ikabu ngũmeria na mata ndikũmeria ona ndaitwo hatirĩ na thĩna. Ĩni. Otherwise rĩu maũndũ mahana atĩa? Maũndũ nĩ mega. Nĩ tuoka rĩngĩ. Twaranĩrie na andũ aya tũmere atĩrĩrĩ. Gũkũ tũtiendaga hinga. Twaria ma. Mundu ũgũtũigua nĩ egũtũmena rĩ atũmene na kana twaria handũ ekũhĩngwo rĩ atuohere to tũngĩgĩka tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgĩka. Yes, thank you, karibu sana. No wamera wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Edwin Diamond kana Edu Boy. Kũrĩa page-inĩ yakwa nĩ Edu Boy 254 kana ũngĩnjĩta Edu wa mũrĩo rĩ siwezi kataa. Yeni hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu tuoka rĩu nĩũrega gũtweka rugano na ndĩrona andũ magĩcomment makiuga ũhoro wĩgiĩ rugano rũrĩa wĩrĩga gũtũherwa kũrĩa iria-inĩ. No kũiga andũ matuthũragwo gũtuthũrwo. Ndamwĩrire andũ kũrĩa nĩ matuthũragwo na ngĩkwĩra andũ maratamũrwo sawa sawa tondũ gũtirĩ ndakorire wa mbere ona ũgĩthi kũrĩa ndũkende gũbundithĩrio mũndũ waku. Koguo rĩ atua maintain to niĩ ndikuma haha na mũhiki wakwa yoke thi nake kũrĩa expect atĩrĩrĩ nĩ ngũthiĩ gũthathaĩrwo harĩa yoke ndeherwo fresh. Ngũreherwo mwĩkĩre maĩ mangĩ ma uzima. Andũ nĩ monetio rũkũgũ kũu. Andũ nĩ monetio ruo na ndũngĩmenya okay no hinya ũmenye wĩ mũndũrũme atĩ mũndũ waku nĩ ahũrirwo na hau to no hinya gũka gũkwĩra ona nĩ egũka gũconoka by the way to nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ngwanjiana nako na nĩ gwĩkora ndĩkorire na ndakora ndekora rĩ nguo nĩ ngire okorwo nĩ ndwaririo nĩ sawa okorwo ndinarwario. It's okay. Oya andũ nĩ matuĩke very cautious especially hĩndĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa Christmas nĩ wega tũmere. In fact rĩu thaa ici twĩ season ĩyo ya msimu no cukuru nĩ kũhingwo ĩrahingwo. Koguo andũ nĩ megũtwara andũ ao na metware maũndũ maingĩ. No we wathi kũrĩa rĩ ta wĩmenyerere atĩ wathiĩ kũrĩa ũmenye tiga gũthiĩ kwenda gũbundithĩrio mũndũ waku enda via life saver ona ĩkorwo nĩ kwenda gũbundithĩrio mũndũ waku rĩ kũrĩ andũ arĩa marĩkoragwo marĩ wega atĩ mũndũ nĩ egũbundithĩria mũndũ waku na akũrehere very safe. Wewe ona hena mũndũ anjĩrĩe ngũriki we nĩ ũrĩona mũndũ agĩtamũrĩrwo maĩ-inĩ na nĩ andũ ta acio? Nĩ ũgũkĩmona ũkĩona in fact nĩ gwĩtenga metengaga ũkona mũndũ nĩ ĩndo ĩmwe haha ũguo tuma ingĩ haha andũ magĩkorwo magĩcuma rĩngĩ ũkona nĩ agucio nĩ atwarwo nĩ athiĩ atwarwo handũ ta harĩa na tondũ maĩ-inĩ na thĩ rĩ nĩ ũrĩ ũkĩona mũcengereci ũkĩingĩra ũrĩonaga makĩinania ũguo ũrĩonaga akĩgucia kĩra na mũthuri wake ahũrage rũhĩ kĩrago maĩ nake mũthuri wake rĩ ahũrage karũhĩ bebu umeweza kumbe angĩmenya arero umeweza kũinĩria rĩ umeweza andũ nĩ bekwenda mbembe njerere mũno rĩngĩ tuga gũkũ twenda gũkwĩra ũhoro wa ma just be cautious. Wathi kũu iria-inĩ ng'ang'ana na maĩ wĩna taĩri gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ. Take care of yourself ndũkarware tondũ tũrakũbatara mũno nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩrũgame maica maku matuĩke magũkorwo me mega. Twana tũnini no twa cukuru no tũgeragio maũndũ ta mau. Ona twana twa cukuru no tũgeragio maũndũ-inĩ ta mau tondũ wa mbere ũmenyekare ke innocent. Ũguo akagucio wake ati kuja nikufunze rĩ na wewe na thuti yaku ya mwĩrĩ rĩ kũrĩa wakona ũguo ona tũrũgamĩte thaa thita rĩ wamba ũkaumwo nĩ ngoma kauga gaka ngai gaka nenie nako kaingĩra nako maĩ-inĩ ũthiĩ ona gatirĩigua karĩigua nĩ wĩingĩrire na gũtirĩ ũkangĩka gatirĩ ũndũ karĩka na waingĩra warĩkia wĩra waku rĩ ũgakarekereria gakakiumĩra na arĩa angĩ na nĩ gatirĩthie kuga kwa mimi nilienda kwa bahari nimefanywa hivi na mũndũ ũcio ndũngĩhota kũmenya nũ ndũngĩmenya tondũ andũ makĩrĩ aingĩ kũrĩa na nĩ mahana-inĩ nĩ wengi sana nĩ mahana-inĩ na mũndũ ũcio rĩ ona egũtiga amumĩria na athiĩ ona mostly matiumĩragia mũndũ egũkwĩra si umeanza kujua kupiga maji so ũguo tondũ maĩ makorwo makĩhũra makũmbĩ rĩ ũgũkorwo makahũra ũgoka na makũmbĩ no ũkocokete tondũ mostly mũndũ ndatwara kũrĩa kũriku na akaumĩra ũrĩ mũrutako na mũcemanirie maĩ-inĩ tira handũ ũngĩmũruta kana nĩ ũrĩirwo we ika kũu rĩ
witurire oguo arwara kirwarire na kuu waigua ni ukihonera na kuu mau ni mathina maria andu marahituka riu ri mugikoigire atiriri ruo na thina ri cionagwo ni arume na niguo na arume ni mageragira maundu maingi muno thiini wa uturo especially hindi ya maradate na hindi ya maratungana na hiki na hiki mana ona matuonagia rukungu we ukiaria uhoro waku gati managia rukungu ri we no wonetio nie nyonetio ngiambiri nie rukungu ruria nyonetio tukiuga ati gathabari gakunditio uguo nie reke ngwire kenyambe nguhe ga story ka uria ndanjirie hindi imwe nguhe ga story nie tuikarite uguo handu wira-ini ri mundu ndagiko agichat kamuhiki uguo ugagikoragwo ni urakigaria haha na haria na haha na haria nie ngikigea muhiki umwe hindi imwe muhiki uri tukideti tugacamanagia mtaa tutire tuona na kahinda ga gwika atia gaguthi gutamurana ndakugeithania gaguthi ngeithire tutire twacama ici cia kuhimbaniria gukumbandaniria ri tutire twacamania nacio riu ri gwagithire atiriri nie mwanake wene ri ngigichatwo ngirwe he babe na vile nimekumisi leo SGO kimwea si ukuje ndirakienda agioke kuria kijani ni agugiuka akinjire boss yangu ako karibu sijui nini kimwira hiri ugwika oguo iwe ukwibanga riria boss yaku atari hakuhiri urijita ona uti urijita we uke okay riu ri ni gwagithire boss yake korwo riri ni egukiumagara nie na nie ri nake ari na kana kuria akirutaga wira gwa gitonga giake na kaya ari mwiritu wa wira all right na ari na kana gake kuu arutaga wira na gitonga giake ri kene na muiritu munene uguo gitonga giki bahati njega ri kiritu gitonga giake gigithie na muiritu wake wa wira muiritu wa gitonga ri akinyitwo ni shuguri koguo ri gitamari gikaruruka na gwituika atiri nie ri handu muhiki okeri tondu ni utuku ri nie ngo nie ngothie we no gothie nie nguma riu haha thie kwa muhiki na ti kwa muhiki ndathi gwa gitonga na ndathi gwa gitonga giki itoe kana ni kuri ukwo tonderwo kuja ameenda na sidhani wanaru ni utuku mwiretu ni wagwita mwiretu ni wajita na twame nake mwaki ukirurumire oguo ri ciega ciakanite gwakana na ni wega twirage atiriri twirage aikono andikite mwiretu wa wira muheage rutha once per week onake akiri o mundu nigetha aikono kwenda service iri agagithie onake ni mundu no oguo we wi nyumba yo thia ugatamurwo onake ni akorwo akigwa kwenda gutamurwo hena mundu anyarikire message njira atiriri njaririe atumia aria mandikite airetu wa wira mamaheage rutha toro na ori nimendaga guthie service na makoiga atiriri ati angiaga kuheo rutha ethaga uteithio uria wi hakuhi na uteithio uria wi hakuhi ri ti ungi ni muthuri ucio wi nyumba yo ate gukiona musengere cio kihiurio kuu na no muimire ucoke weterere ati ekuhingira kanda yaku rithogo rihingagira muthuri batamuraga iretu wa wira rihingagira muthuri waku rithoguo agacoka igaikara agoka na kamini agoka atekirite gathara mwaki ndio we uri utoro atekirite kanyitiriri na muthuri ri ritigo haria tiga ni guchatu eci ni guchati aroka akamba akahurwo matei agakunywo makisi hau we na ndo kire ona kuria rumu athuri ni mararia tuiretu twaira riu back to the story riu ri ni ni uguthie ngikirwo ni njomoke kimwera atia na thina ni reke ngio na tondu na nie goko mwiri urakana urauma one mburi urakana ndogo guo ri nie ngicomoka ngira kanda ya nduthi atiriri kanda yo ni ya njui na tondu ndirenda imenye kuria ndiraito ni we bari yo ri kimira he njoya undu ena na haha guo na ujige he haro ndenda kuingira ngira he sawa ona ndekundihia tondu twakiruta wira nake ya na ithu acio gatuthi onginya ngetire iko igwa ngetine ndikamenyo kuria ndathie ingigeria uthie unyandikira no amenya thuri nao ni makigeire muthuru matikiraga ndeto ciene maikaraga ici neta kanua gaturaga riu nie ngeigwo handu gabara-ini ona kabanyu meta haha mita 500 thie maguru ndakamenya kuria ndathie ina ngikeigwo ngikirania ngiona nduthi ni yahugurwo ni yacoka ngeigwo haria ngicomora ngikirania gabara wega ngithie ngikora muhiki ngihingũrirwo gate muhiki ngumukora hiuhitie tuirio haria mabosi matire riu ni mabosi riu matire kuri we no boss ni nie boss kuria ni nie muthuri wa kuu na no nie murehi wa nyumba we muthuri wa mutumia we mutumia we igeto guku ri ni muthuri wake
nie ngithie ngikarira giteke ngikarira giteke Ndio ikara uguo ngikarira giteke ria gigitonga koja nganyitaniria nginya atia nginya remote gukingora nayo agiangorire ngihinya uguo remote ya kuu gwake ya TV agiugire nie nie ndi ha nyumba iyo riu ri nie ngugiikara hau uguo ukirelax uguo na kanyatha ngirelax hau wina kanyatha kau uguo na tuma slipper kundu kwena mundu arutaga mubuto wothe mundu arutaga mubuto nuthu mundu ikurukagia nuthu riu ri nie ngaikara na mubuto wakwa atia oguo ngikara haria ngikirehera gakahawa kionania kurugite kahua hau kijuria ni ukuria kwari na kaguko na tondu ndiramenya gibarua kiria ki mbere yakwa ri nie ni nguria na wewe na tondu riu ri boss ni athire na muiritu wa uku ni athire na muiritu wake ni athire koguo ndire na ga stress na kareko na ni nguhakicirwo matiroka koguo ri ndi kuria ndi njikarite atia njikarite tare nie mwenye mucii gikinyua kahua gikiria ka tunyama twari hau gugikinyirirwo mwana agituika mwana wa muhiki uyu ri kirwo athia akome agithie gukoma gatene baba ni okire baba si amekuja na baba atakagi makelele mingi kira irio kira mwiri ithwa cio riri githa ni gikinyire gia guthitoro githa gia guthie kuria sleeping kiria ri sleeping room ri gikinyire ni ukunyua mai ka ukire winyuite njukire ona nureciria horo wa mai no ri githamba kwene yo ngikorererwo bafu kana ugwe bafu ukue kana ona wi kwene ngeingira na gitanda ni kuhura na maro masi na ke fianga ni ha matege kuhutania kwararana kwari ona tini ngiambire kurutwo nguo ngiamba ngeikurukio ni kuri andu angiega ni kuri hikiega reke ngwire kiu ri kiari namba kianjikurukirie geti kwanjia na guku thi kiambiria na guku iguru gikihingura shati wega kiiga thi kiruta vest kiiga wega thi hindi yo guku maruta wathie moko to maruta wira wamo guoko guku gwe bise muno moko guku ri me bise muno ngeigua ngakigua ni gucikire we ni aguikuruka ngurumo ngeigua ni ahutia njori ngari amehiuri uguo nie na nie ri ikara wega ngeregereria mucibi na wi kwene ndikire kwene ndikwena no igwa riu ni ngituire tari gwakwa riu ngeregeria kamucibi ngiuga ri ni ngai wega ikurukia munyamo wewe kenge ikurukia mugutho wewe barara we iname ke ambarare ikurukia wothe nako roda nai orire ndarumia ka mbere ri orire sai wa theruka orire kamwe ka ikuruka ri orire ndatwanga ka mbere ri gate-ini ding ding no uria woka ri ndiramenya no tondu tutihingurite gate riu guku gukiriga atiriri iyo ni gate tutiramenya no wa gutha na tuinjaga tutiri tuikarite uguo ta Jack Chan tutiri ona emwe riu ni haha gwanjia gwetha gwa kwihitha ni ngirwo vangu harakara ona ndiekirire ga thiini ona ngwiciria kone agakorire hau mubuto ihenya igoro oi mane wakorerwo kwene no gukorerwo ndakorerwo kwene nake yo ni anjia kumaka ru nginya ona ni arigirwo ni gupanic ni apanikire na tutiwe no we gate tutiwe kana ni gitonga kana ni muiretu wako ni ngikiona rungu orere ndikuingira ngimwera rungu orere ni ndikuingira reke njethe handu hangikinjira basi ngingire bafu kimwe ngioka gwithamba ngioka gwithamba kungithia ndabona ngioka na no aniinuka akinjira basi kingira na haha drop ine haha nguibanga go irugame urugame uguo ndugame atia ndugame uguo nie ngigicora hau ngane hega we tonda giuka gwikira nguo tuku uguo nguo ona iria kuruta ri tondu ciena gikore guike haria ki ucorete atiriri uyu etike akoma no kuma akoma ri no kuma ngu no kuhingurirwo nyume ni uramaka ndio ndirakimaka biu tondu gitonga giake gitiari kauti kahuthu Kenya mukengia kurumia nginya eno twa uguo ko ni gitonga kiingire kingore ku nie ndainthirwo kwega kuraga nie ngikiuga atirire kengirugame haha nguini atia ngirugama nguini uguo ndio nginya ndina iratu tondi kwenda gukubia iratu cirio rungu oriri rugamite uguo muhikithia kihingura gate bahati njega ri tigitonga giokire ni muiretu wawe ni muiretu wa gitonga na nĩũkũmaka nĩngũmaka tondũ ndiramenya rĩu oka ona ndiũĩ no na aingira ndiũĩ kwanjia kũingĩra nako
ngoma nake omutwite yo riu ri mwiritu ni acoka wa gitonga mwiritu wa gitonga ni acoka na ndimenyete ni mwiritu wa gitonga waco no ndacokire ndaigua gate yahingurwo mahingura murango ndaiguire makiaria uguo ngimenya thauti ndamiwiri ngimenya ni mwiritu wa gitonga na mwiritu wa gitonga ni oyi ni twanditaga no ndange expect ri atiriri no ngie courage ya guka kurara guko kwao ona yo uguo ri hau ndina bahati hanini gukorwo atiriri ni mwiritu woka mwiritu uria woka ri ni twanditaga no ndari etikia atiri no tukorwo tukite kundu no mukorwo mukinyite ginya hau tukite njukite kurara kwao akiingira ngoma mutwite yo nake saitani ngoma turauga torio ngoma ya mwaki riu ri mwiritu aingira ri kundu kuria ambire kuingira aingirie rumu ya mwiritu agira ki na aingira rumu ya mwiritu ri hau na hau thiini no rigwa makiaria no ndiraigwa makiaria no muhikire muhiki ni atensire riu nginya ni aremirwo ni kwaria muhiki yo tuma nake bahati njega mwana ndegukirite uguo mwana ndoyukaga gukwimo on hakiri ciake ni formatire mwana ndangimenya gukaga kwi mundu muhikire we na ri muiritu wa gitonga ri handu haria okire kurugama ri arugamie haria ndi okire akirugama okire haria okire kuruta nguo ri okire kurutira nguo haria ndi akirutaga bedroom ni uria ungi ino yona no rigwo kari kiundu kia ngoma okire kuruta nguo haria ni ndari agethi kuiga nguo ri na ni riu mundu akiri nguo-ini ni gukirigwo aca na tondu hakiri no kautheri kanini no ko ngiro ofisi ana thiini muno stiikiragwo ciina utheri muingi ndiko ina makara ni kuingura ha kabodi karia we thiini gwika uguo aigwe tari masaitani ona athinguririe uguo ahingura ri akingora akiuga ngoma augire ngoma saitani niki ureka guku ni muri Ngai riu kuhithaga niki ngimwire hi ndinamenya no gugiukaga na ndingi expect ri ati no mucoke akinjuria niki urehitha riu ki urehitha ki gikimwire ukiambia kuigua riu no ambia kurelax kuigua ni tabla ndamba kurelax no riu ri muhiki ore tuma nake ri ni atensire tondu ikana ni egufutwo wira kande egufu mwiritu ni mwaine nake wa gitonga giki mwiritu wa gitonga giki ni ona aragwita Edu arajita Edu Ngai Edu niki ukire gwika guku thaa ici agimenya nginya ndi nyotoreka takagimari nyanyire nginya ni ngori ndete rugimari ai kou angiarehete kesi muno no riu ri bahati ira ndakireire ri nake mwiritu wa gitonga giki ri okire na kanda woi ikare muci urathira kanda ira amurehire atagire tona kere nyina ni athire nyina yenda githire na mwiritu kuria guthiete ri ngwiciria kwa backfire kana ringi gwathi gwa succeed no kanda yarega maikare kwayo yokire na taxi mwiritu ri kanda ya taxi ri ndinukire yararire nyumba ri riu muri arumere kou riu tu yarume ri nyumba emwe ni ati tu different rooms tondu riu twatigana hari uguo amenya ndi kou ri ni andekereirie akiuga atiri tondu ni ugiukire kwinyotora no nake ngwiciria no akiuma munyotu ri ni gugibataraga ndamura no ri kirarei na ni ri ngigua thauti iraruma na kune tondu njui gutire mundu rume guku ri no ngibagioka nake tiga we niwe mundu wakwa akinjira tugikome onake ni oka na wake Okay, so guys, I've been telling you about Promito Sacco Limited. You know, a lot of us have got plots like this empty, and it's a good investment, but it lies idle for a long time. What if I told you there's someone who can add value to your plot without using your money? So Promito will come and build on your plot by loaning you the money. They will supervise the construction, they'll supervise the fundis. You don't have to do anything. They'll finance you up to 70% and deliver your house on your plot within 6 months. So if you don't move in, you can now use the rent to pay off Promito. If you do move in, well, you say goodbye to your landlord. Does that make sense to you? I'm sure it does. So if you've got a plot lying somewhere, vacant and empty, let's add value to it. If you want to see what I mean, let's go. This is a client in Muthaiga, just off Wayakiwe. And what happened, he was building his block of apartments and he ran out of money.
Well, Promito Sacco Limited came to his rescue, and what they're doing is renovations. So if you've got a stuck project and all you need are renovations and finishings, they're gonna do it for you as well, and then you pay them off pole pole. 0729 506 506. Call that number. That's what you'll need. If you've got something that's not completed because you run out of cash, Promito are here to complete your project for you. Tuli nyumba iga tuli na nyumba arume mwihinya katari thuti wa ndamurano kweciria horo mwe kweciria horo wa ndamura uti mundu thuire otonaga ngui yumaga haha ikagucio ni muruki igathie nginya na nyukie riu ithuĩ twagucirio ni muruki tumieti amundu agucirio ni muruki kuma kwao tugicemania nyumba ya gitonga kiu turiigana tuli arumeri no ni ati twari room tofauti na muhiki we mwanake ni wamuoni na maitho kandu amuonire ni mwanake ndiamuonia na maitho good mwanake ndiamuonia na maitho room ya mwiritu onake ndanyonire no ni aiguire kundu kuu kwina mundurume kwina mundurume ungi no riu weri ni mwatigwo na muhiki waku twatigwo na muhiki wakwa nake uria ni atigwo na wake ithuĩ ni tukwenderea tondu riu ri no ko ndegugikenera nie ni ngiukire na thuti yakwa ri ore muhiki waku ndiambia gutense muhiki wakwa ni atensire nginya hamu ya kwenda ndamurano ri ni thirire na yo kiuga ndungiurira nie na nie ngiuga ndingiuka tuhu nie ndiguka gutua mirengeti tuhu ai nie ngiuga atiri onoko ndra enjoy ri go enjoy reke ndiurage kaja ru haria ru menye ri aikaraga uria arenda aikarire o uguo ru na stress aikarire uguo ri ona stress kakifo cha mende tu akirekeria tondu ona ndaki uyu ndakihota riu toni amakire na stress ndamenya kana kufutuwira kana amakire tondu riu muiritu uyu ri ekumwira atia ni ekumuingatithia wira ni aguka kwira nyina kana gugathia atia no anyita riu ndie ngiuga kama baya paka rangi kuva dereva kuva makanga twende kazi gacirutwo rĩngĩ ndikonoga we ona tondu ni aciĩkĩrire ona ndaciĩrutire we no kũmĩheta twamĩambatagia o ũguo ta hema twamĩgucagia na igũrũ ũguo cionane twacigucirie na igũrũ ũguo ngĩmwĩra tondũ yakĩambata ta ngakĩng'eng'ana na gũkũ irio cia mwana nawe ndarĩ kũu rĩu ũgũcoka kũinũka rĩ ũgũkĩa nĩ gũgũkĩa no niĩ ndingĩeterera gũkinye tene ngĩeterera ithaa rĩu rĩa tene rĩkinye ngweterera gathaa kau gakuma thaa 11 rĩ ngĩcomora no ngũcomora atĩrĩ ngũrutwo tene ta arume marutaga hiki tene mũndũ ũrĩa ũtarenda gũkorwo gwake nĩguo ngũcomorwo nũ ũragũcomora mũhiki ũyũ wakwa tondũ ndarakĩenda gũkĩoneke ngĩcine mbica niĩ ngĩgĩcomorwo na niĩ tondũ ndiakĩendaga gũgĩcina mbica rĩ andũ matigakĩũria atĩrĩ kaĩ nduareire kũ na gũkũ ũguo aumĩra thaa ici na tene ndĩragĩbatarwo ngĩthiĩ wĩra-inĩ niĩ ngĩgĩcomorwo tene we ũkuma thaa cigana niĩ ndaumire thaa 11 no kanda ya taxi ire ndiyo yaumire thaa cigana kana yagĩtũrire kũ tondũ watigire ngari hau natigire ngari nja niĩ ndauma nja ndaguo rakorire kwĩ mũndũ ũrokĩa na mũtokara niĩ ndĩrarehirwo na gatuthi ngĩgĩcomoka ngĩgĩthiĩ ngĩkiuga Ngai rĩ mũhiki nĩ mũgũcoka kwaranĩria nake mũhiki nĩ tũgũcoka kwaria no nake acokire gũka gũtiga wĩra tondũ rĩu ndageririe kũmũthaitha ngĩgeria mũhiki ũyũ ũngĩ mwĩra ndũgakĩmũthitange uge nĩ ndĩragĩũkire kũu ĩ tondũ wakĩmenya mathĩ nake nĩ mwaki ũcio umaga wa blue cio mathĩ mũtogĩtonga umaga wa blue rĩu ndingĩendire erwo gũkũ Edwin ararĩ gũkũ tondũ nginya no andwarithie marathon ĩtahana ndingĩendire ona hanini rĩu mũirĩtu acokire akĩrisaini mũirĩtu acokire kũrisaini wĩra tũgĩtigana ũguo tamenya ona tũtiacokire gũkonana rĩngĩ oima rĩu mwana we nĩ atigirwo ũguo macio nĩ mathĩna rĩu nĩmo mathĩna marĩa ngereire na to mau he kangĩ ndacabarĩtie nako bado wathire atĩa nako kau rĩ nako karĩ kairĩtu twandĩtaga no ndiarĩ serious koguo rĩ gatianĩte nĩ gatĩkaga niĩ ndĩ ko garĩ serious no niĩ ndiarĩ serious nona karĩ kamũgĩkũyũ we no arĩ mũgĩkũyũ arĩ na ngoma ũcio nake tondũ arĩ na ngoma ciake tondũ rĩu rĩ niĩ ndarutaga wĩra mostly mũno ũtukũ rĩu rĩ nĩ ndathiaga ndamumagĩrĩra o rĩmwe ngiugaga nĩ ngũka niĩ no rĩu ndakĩigua nĩ kĩnyotire nĩ kĩĩga nĩ kĩretia rĩ kũrĩa ndaigua ndũrũme ĩrania kwania rĩ ngaguthũka
hindi mwe ndakiugire ndagithire handu ngithi wira ngiumira thaa 7 cia utuku ngiuga atiri na uria ndiraigua mwiri ucio wakwa na to ndahutitie kanyamu ri ndahutitie maĩ maya mangi mega ri ngigua mwiri ucio wakwa urugari uria winaguo ni uretia kindu ni ucio ngithie ngigutha nyumba uguo kinya nyumba na ni girlfriend yaku ni girlfriend no dia girlfriend ni yari tu okoreane ni thiko ici friends with benefits friends with benefit kana kiria riu ti friends with benefit riu to no tugire ni tuteithanagia ndamurano ucio ni tu okoreane to tutiateithanagia undu ungi ni tukandane tu tuninanire nyota mundu akiumagare ni ngigicomoka ngikinya kwa muhiki wakwa ngithi kugutha murango uguo ri gutirahingurwo ngikia guoko murango ndu akiona mirango ino ni ikona handu giikia murango koguo uigwe kana gwi kuburi kana ekuo kana ndari kuo ngigua gicoi kiu tikihinge na kuburi kirigwa atiriri guku na tikuhinge na kuburi na ndirariga ndirahingura ri kari kigikuo kimenya nie na nie ndiu gicicio-ini kia ndirica tondu uriri wakiri muico ria ri kurukia kecicio uriri wamenyete atia wiho ndagithia kuu atakiri ria mbere ni kundu wakimenyerete guthia ni kundu ndamenyerete guthi kurimana riu ri ngiuga atiriri tondu hari uguo ni ho riri ukoragwo ri na ndirica i hakuhi no riri ri ndureke ngure gicicio kimwe menya niki kiratuma gutirahingurwo ukure gicicio ni ngigutha gicicio gigeitika ngiruta kiu tungi no ngiruta tu tungi tupati wega undu guoko ukweheria kateini wega ngiheri kateini uguo ngai ndatone ni yokira gukora handu ndimikore gwathire atia ndakorire njamba yuriri kumbe anga muhiki anga ni to ndigiko serious ndithia kumutumberio tha iria arenda ri ni ethire kande ingi na kande no ri ni kande ya nduthi kande ya nduthi ona taki mutwe mwega yaingiritie nduthi o nyumba iriku o nyumba eno yaingiritie nduthi o nyumba eno tonda nyumba yari nduthi yari nyumba na mundurume nyumba iriku muhiki ucio ndeciragia anga no njuke no hanga ni andu a nduthi mundu wa nduthi na mundu wa taxi anga ni marutaga wira andu a nduthi na mundu wa taxi na kwaja andu aya mathia masafa marefu wira wao ati utigire gwaku uguo wauga ati gwaku ndukororerwo kororagirwo ni wacio burakuora kana nduthi ihuragira rethi gwaku murango-ini uguo kana nduthi yuka gukororera mucii ni yuka gukung'eteria ngikora kanda ya nduthi ri niwe kini mucii uriku ucio niwe ikuria na tondu ndigwiciraga ni matamuranite na ikona matamuranite ri ni mekirite nguo ni ndagucia kate-ini uguo ri ngiona akinjuri sasa ni nini edu ni nini umekuja kuleta kesi kimuria ni kesi ya nini hata tujaongea si wewe umekataa kufungua kijira Jajua sasa ninaona siku hizi hutaki mambo yangu ni kama uliniacha. Kimwerani alikwambia nilikuacha. Mimi nimekuambia nimekuacha. Ndabia kwiyoria. Ndajia kwiyoria. Na tondu ngaragu ire ndina ndingindeka. Yuga ai haha ona oria gugathie ri. Riu ri mwanake uria wakora kuria guguthia atia. Mwanake ni amakire. Na tondu ru ni onire muhiki ni amenyire ni ri uguo ni mundurume ni amenya atiriri njamba eno guku ni ri maga ni yo yukaga njamba eno ri ni onyene indo ni onyene kahembe ngikingira ngihingũrĩrwo murango fungua haraka ngifungũrĩrwo murango ngimwe fungua murango ama ni ivunje kimenya igwo kwanga ni kwauma mwaki guku ri urathi kurutira urube kwene gutirondia na tinie ndareha nyumba iyo reke agikwira Niti ndareha nyumba iyo no ndaruta murera fungua haraka fungua murango Edia kwa muhiki ucio ni anyendete muno no riu ri ni edia koragwo ndina curi amuri maga wega ndahora indo wega properly no riu gukorwo ati ndi wira nja muno ri ni hare ngwisi hau ni ikara nyota ri agicugurikira ni ngihingũrĩrwo murango ngiingira kanda ya nduthi haha ndirakora nuko ina inana to ndiramenya niki nguite ndiramenya ngumira atia ngimuria weri nani huyu ni best yako mnakuja kulala kwa nyumba moja nduthi iko kwa kita haha ngira kanda ya nduthi ngetisira kanda ya nduthi ngimira ati ni nini unafanya hapa kwangu wewe kijira hapana ni best yangu sijui nini ngimwe unajua anaweza choma hii nduthi yako ngimwe no ndemegwatie ni kwa ndemesina petro ino kwa nduthi we yaketie mwaki biu ruri tie nirumete Yuli kada nduthi atiri. Nuko da jina nduthi na petro ino hayo.
Ndaigua ngoro ene ikaranga na ma ingĩacinire ndithiene na maguta mayo Na wĩcire. na ndĩcire rĩo kuo kada inaine kijira hapana sijui nini ngimwire sasa mlikuwa mmekurana tayari kijira mimi hata sijamguza mimi hata sijamguza na tondu thutire ndae naguo mwaki waka na gogo ndaigua ndaroga muhiki ucio ngauga Kari kindu kiega ndaroga ngauga atiri na tondu thutire ndina na mwiri wakwa uria ukirite ndingigutiga ono mundu wa nduthire mukwira atia onoko wi murie ngaima Rikio atiriri mundu wa nduthi mukwira atia rake ni mundu wa nduthire ngimwira taumia kigera giki giaku umia rugio ruru rwakunja akiumia gatuthi kiumia rugio gakenja na tondu rekiuma acoke thiini tondu hatire kindu atigare akirumia nduthi na akirumia akicomora ni ngiamba ngigurukia hanini kirwacha atatu kufanya kitu ngimwe hamjakurana wewe wena mamutina urana indo asa tutina hutania ngai riu ndunjitikagia riu niki ngigwitikia atia na ni ugukita nake guku we ndaiba guku thiini ingigwitikia atia kigire hapana egukite agegutukwamite angano wa gwitu ngimwira sawa nie ndigite maregu na tondu ni ugutamura ni ona ndikwenda kumenya acia urire ihenya ona tukiaria nake ri mubuto ari thi ngimuguthukira kwa thutire ndae nayo ri ngironda kindu giakwa thi ya kanduritha ndire kumenya kakanda ya nduthi nirire tondu riri mwiri naguo guku ri urauma ndi akwa niguhutitie kanyamu ndahutitie umwe na guti kundu kungi waima hao guthie kuona gutire handu hangi ndauma haha ri guthi kugura kana guthi gucamania nake na kindu ngingira muguthukira oguo ngimuhorereria indo cia gwaka gatukihora na ikindu wega tugitamurana gutwacoka ngumuria atiri niki gituma gwike uguo niki tothuti ko gwiciria andu aya marutaga mawira ma na njore mekagirwo maundu mwako ku ona ndugeni kare jikiru gitagwo distance relationship kai long distance tamenya ni rahia muno ati mundu ni athire wira thiini wa wiki igiri nduru wakinya gwaku mweri nduru wakinya gwaku na ora expect ugakora mundu waku ario sawa oi tamenya ti ngimate kigara gukorera uguo ai gwicugurikira make enda safari ya wiki moja rudi kwako ona ikoro ona wira raruta ri kuwa mutumia waku eko no nginya uthie aiko okay most kwa mawira utangihota gukua mutumia waku ta mawira ma rori ndungihota guthi nake itondu rikirumanagirira no watua ni guka ri tiga guko hitukite gwaku ona ingira ona ko ni ndagika 10 aba mucugurikire ndurike muhonia nda no muime ngaragu ya umuige na ngaragu ya mwiri egucugurika arume ni mararumirwo indo atumia nao matireoha atumia nao ni mamenyire ndeto ino tondu turakimathomithia atumia nao ni mamenyire thiri ni ndukunjiga uguo na thuti na kama wena haria na kiga giikarite uguo na tithabuni ati ni urimenya ni ukuhuthiritwo ukarimwo na tondu kiindo ni brada ri ona ingiuma ho nyume tha ici uguo ho ucoke uke uguo githi kihutio mai uguo uke wingire urigwa gia kunyito uguo gikoromia ta brada so andu ni mageri let us encourage people ona ndore marathie makoro makiuta mawira kunene muno ti wega gutiga family yako because there is nothing utikiru gikoro kinene gukira family yako gutiri kindu kinene gikirite family yako ona wira ucio ndukirite family yako yes tidirarega ni wiguo wira ore muraria no maintain familia yako menya ati gwaku ni urabatarania na wa ubatarania kwe mundu ungi to mundu tungi tuikaraga uguo twetereire ikaraga twetereire wiko uguo ureharehe wa no uguo ugotha substitution okay ndero turetereri one let's tucoke scenario ni ya mbere hinde wekorie kuria kwa muhiki uria wa mbere wekorire ri lesson learned guthie kwa uria kwiragwo guthie kwa muhiki nyumba utarihaga ri tigana nayo tondu tuatiriri ni gitonga kia ngorire kundu kuu na niguo kiari kiruru ingiage mungi kinyinagira gwitu kwega ati the rate mugiuga the rate tondu the rate edu tondu wa kuthii kundu toy ona kabo uri herumu handu ha gwita mundu kwao kana guthi kwa muhiki ukuragwo ni ndathomire maundu maingi muno tondu imagine riu ko ni gitonga giukire kingore ni kiahurukia ndakua murio ta thenge
Number 2 lesson number 2 no kariri guku kungi gwakiri wokari no wakora mundurume ucio kone baingi muno magia nginya kumuhura kumwika matharau nginya gwika atia ungiuga atia what is your take on that niĩ wa mbere ingiamba kwira mundu wina hau nja ndimwire nona uguo ndakwira family tiga kwamba kumirahiriria korwo wina family yaku hakuhi wakeri nona handu utaramenya ati nona mundu uria mwindugu nake tabugeria ku maintain ati ukoragwo nduramurekereria to mu nie nda no murekereria mwena uyu ungi na mwena ungi ni ekwihangira to nie ndathomire to ndonire ati nie ndathi ona ndiathiete muno ndathiete anga wiki igiri gatatu ngiyukithio utuku akorire kundu kuigereirwo itinga gwetereire kuhurwo haru riu wandiendire kumenya kana ni ekurimanite ni bata hurane nie na njiganire riu tondu riu ri kugika ate na there's one thing I also want to tell men ayekorwo you party na tai kwa muhiano ri kwina thuri ucokete kuona ringi akorera mutumia wake mena muthuri ungi ukona ginya uria mahura mundu ucio mamwananga these are two grown up people okay kuhura mundu nie ndigĩkwĩra hure mundu nie ndiahutirie kandeyo ona iko ndikumeticira ra meticire by the way it's not good tondu inyuothe muri andu makurite ri na kindu kiria kimurehire hau gatagati ri ni uyu wi gatagati so deal no yu waku tigana no mwiki undu aiko no igwa no aturwo biu mwachirie aiko we niwe ukire gwake we toka wende aiko we niwe ukire gwaku we mwire aume enda nginya riria ukagia mutwe ri utarudi because ona muhura ri kugunika naki ngoka nguthinjike kigiko kia wana hau hore mundurume uyu itha njike uru andihie uru kana ndimutihie uru tuthie njera ndathie njera ki ndathie njera kiga gatagati na ikiti ne ingi kana athuri ne ingi na aiki ne ingi na athuri ne jamez na arume ne ingi uo tiga gwenda guthi kwenda handu utara nyumba utari haga wachana nayo waigua arume atereke turumio ri Why siria tereke turumio ka twarumagio ku riu ri ndenda kwebwe kio nigetha korwo kiugo cigo ciaku cia buthia thank you for that that's a very beautiful stories nikio tu uko twikaga real stories nigetha andu mamenyo maundu mana makorwo me ground tuku tutiendaga hinga and we keep growing from one level to the other niguo so tondu riu menye this are ucio no ndo wahanikire muturire waku wahanikire na ti ati ni muturire wa mundu ungi ni wahanikire nie mwenyewe na andu ingi muno mahanikirwo maundu ta mau mahanikirwo ni maundu ta mau tondu he mundu uri wathi akora mundu rume gwake akamwika uru na ti wega ko ningira mundu we maintain kwako no tige gwenda guthie muno ikara haku na ndukarehe kesi ona wakora we achana na mtu wako mai mahiu hakiura roga tifata wa kudina mundu ri ungi dina mundu utajiumiza bure no ratrain andu horo wigie ndamurano no ndiratrain horo wigie ndamurano mastairo goko ri turama train ciothe mundu urenda kumenya uhoro uyu guku kwa ngugo wakaraja tuticonoka tugaga uhoro uri hana tugakwira uhoro ama utumene kana utwende niguo tuthie turumireire haria twagireire na turumie ihiko citu tondu andu na tuiga to advocate mundu arumie kihiko giake mundu ni arumie kihiko giake na mundu ni arumi muhiki uri nake tondu kuri andu turatara haha mundu utari kihiko-ini no ena muhi mtu wa maintain kwake maintain hapo ya andu aria ngafu maikara makaiga ni manyotire kuu muno na gutira mundu ungi mateithia riu kumateithia atia ona kuri andu metuire honoki muno kuri andu metuire honoki muno ati nginya ona kiingira riri araingira na nguo ciothe aingira ta mundu wa nduthi aingira nginya hakuhi no helmet atigetie kuoya aingira riri na nginya mocibi hakuhi kire ohe mubuto na thigingi ni uru muno utamenya ti wega andu ni manyotetio kwanja mabururi mau mananja he mundu uikarite oguo gwake ena mieri 3 atari acama muka eragwo ehe leo sitaki twi mahoya muthi twi mahoya mwi mahoya murahoera ki aiko gwaku ni uremetwo kuhoera nginya muthuri gworugo niki urahoera su acha na iyo dini aiko ni dini irae kugire tutihura kanitha no riu ri andu ni matige gwitua honoki muno ati ndurahota ku maintain gwaku then wakihikaga niki na wakihikaga niki okay gwiragwo ati tutiakihikanagia tutamuranagei ati no andu wa gwitamurana muno no the main thing ni gutamura the main thing ni gutamurana oguo ri ti ati unjirage ehe pastor alisema agake tuko na maombi ai tare wacio marathima iyo maombi ka tare gutarathi gutamurirwo andu gohoro ari kwirwo maombi akeragwo ehe
roho aliniambia mafuta ipande ndani. Nisindikize. Mafuta nisindikize ndani. Akahaka josto maguta. Agasindikiza maguta kore oguo njanene. Rĩo agĩtigwo wĩtũrĩire. Awe wakuri. Wecirĩtie ate nĩ kwĩrwo wĩragwo atĩ roho alisema atĩ ndũgeke rĩ. Wakora nĩ pastor sindikizaga mafuta ndani. Rekereria Edu, mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũ? Mũndũ angĩenda kunyona no follow my page ya Facebook eduboy254 na namba yakwa ya thimũ nĩ 0796 730 436 ni 0796 730 436 hiyo niyo namba yakwa no ni text WhatsApp niyo ya M-Pesa na no ya M-Pesa by the way njugire ona KDF ta meandingi akore ni mwikire ikanya munire mera mago support nigetha riri no mera gututikurihaga ona ki mera gututirihaga ona ndururu tutie na mbia cia kumariha guku tuka ufundithia wikare wina ugi umenye ka undu ithe gakuhanikire kana kangiuka gukuhanikira ugakorwo we aware of that thank you so much for coming Edu thank you so much for the lessons no turathoma na mundu no mathiete oro wega no tuthiete wega hindi ĩngĩ tugiuka ri turoka twina mohoro mange moto thank you so much asante sana tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ Edu ni wega ngurikanie na ngwire kwina andu mwanya muno tukoragwo twina ndi gutwara kure metagwo promito promito makwiraga urabatara ukorwo wina kia giaku ugure kia handu wagura kia handu na ringi no wagire mbeca cia gwaka ugathi ukamera rihi itanya riakwa ringira gwaka nyumba ya bedroom igire bedroom ithatu wathi gwe promito ri wa mataririo guo ri makwira atiri nyumba yo ri ingihuthira mbeca cigana mweka kindu gitagwo BQ BQ kaiga atiri nyumba yaku ikuhuthira milioni igire kana milioni ithatu ogo ne milioni ithatu ri Promito makwira wethe 30% 30% ya milioni ithatu no makufandi 70% 30% ya milioni ithatu icio nĩ 300,000 300,000 haya ngiricio 300,000 ri asa ti 300,000 ni 900,000 githabu ni ndona ndwanyitaga riu ri wamanengera ri makuruta gwa gukombora makurehe gwaku handu ha kurihaga mbeca iria arihaga radio ndu waku ri ukamarihaga o kahora it is as simple as that no nginya ukorwo wina deposit kana 30% na wina kia matirakugurira ni ukorwo wina kio kweka undu na kia ri wambe ugure kia anga nĩ nguomba kuigirira kia anga nĩ kio wagia kia ri then ndagutwara promito ri nyumba yaku no wagia as simple as that thank you so much asante sana thank you muno thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno please like this video wa like video no amihe mweke wa guthi namba ko githerema ningi ngurikani ni ati ithuĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na kũheana irio kwĩ andũ arĩa matarĩ angĩkorwo wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte na wĩna irio ngĩtũhe tũthiĩ tũhe andũ arĩa matarĩ tafadhali ĩtĩkĩra gũtwara no tũhe mbembe no tũhe mũtu no tũhe no tũhe mĩtu ya ngano no tũhe maguta ona irio ciothe tũgũciheana hĩndĩ ya Christmas hihi Ngai nĩ akũrathimĩte na wĩna kĩndũ ũngĩhe mũndũ ũngĩ wĩna kĩndũ tafadhali ĩtĩkĩra kũnjarĩria kũhĩtũkĩra namba ciakwa cia thimũ 0710 281552 tafadhali let's do this aiko wena irio tuguthi kure andũ matai na irio tumahe irio icio jariria kwetuke namba yako ya thimu 0710281552 you know we have been doing this tuthi na mbere na gwika utote ukinyira andu ingi muno turakungihoteka ithu ta channel tugaga atiriri we don't charge ithu turi andu ega tukuruta wira wa Ngai riu twina hinya tuteithie andu matari nigetha maundu mothe matuike makoro makigacira Ngai akurathime na gwike wega thie na wega tigwo na wega itigire gindu makonana ninjito nguo wa Karanja MC muboi wa bare ya marigo ni thayo wa mwathani asante sana hara Facebook nguo wa Karanja MC kwibanga asante